Tha prophesy nĩkĩo ngwĩrire grace nĩ divine enablement and number two, unmerited favor. Grace nayo nĩ maũndũ merĩ: unmerited favor, kũheo favor ũtaqualifyĩte, kũheo kĩũhoti nĩ Ngai, gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai. Ta rĩu andũ aingĩ matimenyaga maũndũ maingĩ tũgĩaga namo thĩinĩ wa ũhonokio nĩ favor, nĩ ti kũrĩhĩra thogora. Do you know, by the way, ona ũngiuga nĩ wehingire thikũ 3, kĩndũ kĩu Ngai egũkũhe ndũngĩhota gũkĩrĩhĩra. Atĩ kai wehinga thikũ 3, ka wehingire ka irio icio ũngĩarĩire karĩ cia mbia cigana? Tathiĩ ũtare ũrĩaga lunch ya mbia cigana, supper ũrĩaga ya mbia cigana, breakfast korĩaga ya mbia cigana, ndũkĩhũre times 3. Angĩkorwo wakĩhingire thikũ 3, Ngai agĩkũiguĩra tha, ũkĩhota kuoha nda wĩ mũtumia rĩ, nĩ ũĩ andũ mathiaga gwĩkĩrwo implant ya mwana na ngiri hakuhĩ 604 mirioni na nĩ ĩbĩraga. So nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona ũndũ ũcio ũroiga nĩ wahoire kana nĩ wehingire rĩ, kau no ta gatokeni ga kuonia Ngai wĩna wĩtĩkio ti itherũ wĩnarĩo. No kĩrĩa Ngai akũheire ndũngĩhota gũkĩrĩha. Gũtirĩ thogora ũngĩruta ũrĩhe kĩndũ kiumĩte kwĩ Ngai, na nĩkĩo grace ĩrerwo nĩ unmerited favor. Number two, grace is divine enablement. Grace ni uwezesho wa kiungu. Na nĩkĩo ndakwĩra ingĩthiĩ ngore mũndũ ugaga nĩ aremagwo nĩ kwĩhinga, ndĩmũhoyagĩra grace ya fasting, divine enable, ahotithio nĩ Ngai. Kũrĩ mũndũ ona ũnjĩraga, "Pastor, kwĩ hĩndĩ ndokĩraga ũtukũ ngahoya, hoera." Ngamũhoera kwĩ Ngai, Ngai akamũhotithia rĩu kũhota kũũkĩra ũtukũ ahoe. Na rĩmwe grace nĩ ĩthiraga. Ndĩthiraga tondũ yathira matu-inĩ, nĩ gũtũkinyĩra. He ũndũ ũngĩikara grace fulani wone ndĩroka rĩu, na he ũndũ ningĩ ũngĩcoka ũhoe grace ĩyo ĩcoke. Ta rĩu kũheana indo ciaku nĩ grace. Ona Paulo nĩ oigire nĩ grace. Maũndũ mau mokaga by the grace of God. Kũhota atĩ niĩ kuoya mbeca ciakwa ndũmĩre mũndũ 300 agũre mũtu, ĩyo nĩ grace. Ũcio ti ũndũ wa kawaida. No ndĩmwĩre niĩ ti niĩ ndakũrehire Nairobi, ta ũrĩa andũ angĩ makĩaragia meraga andũ. Ona he mũndũ wahoirwo mbeca nĩ mũthuri ũngĩ, mũthuri ũcio makwamĩte, mũtumia ahetwo mwana rĩu na ndarĩ na mbia cia kũigana cia gũkĩruta mwana maternity. Ũyũ nake akĩmwĩra mĩeri 9 rĩ kuma rĩa